muhuri tukiuma namo and it was quite a spectacle. Yes, quite an event. Kenya at 60 I tell you. Mabura make bururi mantikio makure ya Uhuru Gardens Kou no kuo bendera ya mukoronia harurukirio itu ya bururi wa mundu muiru ekiabata ekiriro kana ekiabata 60 years ago 60 years ago rore machirirwo tukigia wiyathiri mari hamwe na mugathe mutongoria wa bururi wa hau kabereri ona mena miaka 60 mena 60. yes no president Uhuru agana wakafere kidogo no wa 61 wa 60 kile no wa 61 koguo 60 ki no ne aliko oguo na independence onetagwo wiyathi no baba mwatha riu akina miaka iyo yes those people who were born during the day proclamation of independence are 60 oh yes and what a commemoration I tell you ngima kule Uhuru Gardens mwalimu we songa aina that song that makes us all twitch yes imefika miaka ni 60 Kenya ikawa jamhuri eko jamhuri eko no the patriotic bag has to emanate oh yes ndagudiwe cia kwimuke nyota kiuru boru ni turuwe and of course the one by Eric Painaina daima mimi Mkenya oh yes heko jamhuri yes na ndona nginya atongoria othe marugama na iguru marahuka wega nginya atuori you see bururi witu na tuko twina maundu maratugia here and there ri gutie kindu gia bata kigoro gukira thayu mabururi maingi matarukiirwo ni mbara marauga ona kaba mahare mako matari nginya na bia no makoro na thayu riu thio tuna thayu witu na turi very resilient we are a resilient population and the future could only be brighter na riu ri tukiuma na ageni tondu iruga ritikia feasting delegations yes na no nginya iruga rigitanirwo na anake a reflector aria mekuonagia andu parking ri aria mekuoya andu kandi ni mambire mona uria witagwo Zwede etagwo Zwede kana ni Zelde Zwede ni uriku uyu wa Ethiopia president wa Ethiopia yes no etagwo ona Mazwede kana ritwa riu riake ni rituhaga ni rito arejiguire Sakanja ria muhinga kidogo ari tukira yeye andu ana hu ni mari maritwa maritu yes kuma wa Zanzibari yes no riu twaracoria ritho ri muthuri wendagia iretu guku ri tutinamwo na tutinaheo itumi Museveni yes ndiramuona by the way ni ngumutanyaga honestly yes ni ngumutanyaga umuthi muthuri ucio ndatutiragira magongona ti kawaida ka muthuri ucio kwaga gutukira maundu ndinamenya niki gicokire guthie ithe wa muhoci ri ni muru wetagwo General Muhoci ira ni murero wa jeshi yes na niwe atigagira gitiriria umaga wake was go vacuum for me it is never a problem I leave it with my son ya tarikuo ndanagitukira hamwe na ndacimie na ndacimie ni we riu ciamani wa gikundi for now yes kongo ni maimbeire maundu mandu piu uti hadu mona guo kongo riu ni magite kamenyero yes ona matuma andu agukuthi yes no sevori wataya ngiri ucio no tungirigwo niki atano kamuthuri ucio na ni hindi ciothe guku no nginya acirotero handu ha aria yes ucio ndagikorwo hau age kwaria na ndandika speech aragia kiria kingoro mweke uria mugwika yes na nginya ni okao kugututhomera na twi sawa ha muhiriga niwe waragia muhiriga-ini uyu na niwe riu ona iciriro ri niwe ukoragwo hari uguo no terebaga ndeto cemba niwe terebaga riu twagite muthuri ucio no tukariguka kamuthuri ucio he kaundu kamurakariti ni akwenda atumirwo athuri gatwigi ithe wa muhozi nitukumutumira atuori
athuri mariko mau atutume athuri tugotuma icung'wa icung'wa na ndindi na kuriari acioca no tungimutumira atuorie sawa atuori wa matinga wa Nyeri yes tumucokerie atumutumire muthuri uyu watu athaka ngima tamu iyo wengi mucokia wa riri yes wa kigano akimurie nikii kaguthiite atia kai wi murakaru muthuri kahe andu twakuhitiirie munene yes na hii weta ngura no tumutume yes waititu ona baba chichuma wodia leko irucio kwaja nuwo kore head of delegation yes yorio atiriri kana hii ni araka ya araigure niturakombirio hindi pero tuge kaundu tugecia ati ndararakana utuko igatina mukeni kwenda atumirwo athuri tutimenyerete agitira maundu niguo na kundu guku kuri undu ri yes ni ta mundu gutira kwa ica nyina kuri undu ona ni okaga tegwitwo Kenya na Uganda ri yes ni mundu na muru wa nyina akireguo igu atirire ica nyina kaundu ri ni hau no hagatuhinga kidogo muthuri ucio akiurio tona akioka ni tona nginya tata wa Tanzania nake ni oka yes tona mura we are crossing the border mama Samia let's go na magokania riu maikari othe makiurio niki kurathi atia yes na kana ko ikihoma iki gikuo nake ni kirekire atia nikimuka matite kiricho ni twagitikirire no tukio ria kirio igongona ritu very intano yes no rio muthiri ni tukumutanyaga na tugatanya handu ari gwetwo kaundu riu tukarigwo muthu ithe wa muhociri na ngia ni ekuigeirwo gitiri ria gutumanirwo orio muthuri thai kaundu karari guku ibuku ria muhiriga ni turakuonire no we mwene kiumberi kwaga kuonekana gwaku ni kuratuikire king'ang'aini ni kuronekire muno na andu marorania na mihehu niki ng'ani atari kuo yes nigetha atwire karaini tukukimutwarira ngoi mai tonda tutiragira ti kawaida yake yes undu guku ni uri handu ni wega kugua kurara uko wi kuingi the very sure Museveni ndage ya kindu giake guku giake ndio na ikara guku yes undu guku na ni maundu maingi na kundu kuingi oe nginya marima ndagega gwake ni uhuthu akorwo ni ari yes taito yari gitwo Museveni niki akiri stake na kundu guku yes okay mutumanira tumenye ni yaje aroria betaka kario hani ni tumaguta ndiika ni tuo reke atumirwo athuri ni akuheana uhoro ni megucokia riboti niguo megwetherwo mara make motumwo ya jara bote thiri